hura no na gucoka kuonana tugacokeria Ngai ngatho na ni tukwambiriria kugeithio ni maitho ma bururi muheshimiwa Ikonya na thutha-inĩ nĩgetha ũgĩtwĩre wacuthĩrĩrio no na gũgĩthiĩ atĩa toguo thengi mũno mũno Gatonye na wa mbere tũrĩa tugaga twamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na mahinda ma gũka gũkũ Baratha nĩgetha tũruge maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ma bũrũri na wa mbere nĩ wamba mũkĩre ngeithi nyingĩ mũno mũthenya wa Saturday ndarĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtwo Kĩrũgũya na andũ a kũu nĩ manjĩrĩirie ndĩmũgeithie mũno mũkĩra ngeithi kuma kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwaura no handũ hetagwo Dash Tavern kũrĩa Kiambu na akĩnjĩra ndĩmũgeithie na ngĩ invite Baratha atĩ akĩrĩ na ũthoni nĩ agathiĩ kũgũra carũme wake harĩa hegwĩtwo Ndagũrĩti wa Ithaka mũthenya wa Saturday na ũkĩririkana ndakwĩrire he mũthuri mũrata wakwa mũno njĩrĩgĩte kũruzu wĩtagwo Peter John Mbũgua wa Karanũ wa kũrĩa Ndumberi agathikwo Friday nĩguo tũgakorwo tũkĩmũruta harĩa hegwĩtwo referral mocarĩ ĩno ya Kenyatta University nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ kanitha harĩa Ndumberi handũ hetagwo Our Radio Fatma Catholic Church rĩta tũkĩmũhurũkia kũrĩa gũgwĩtwo Gatitũ harĩa next to Don Bosco nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na mũciĩ ũcio wĩigue ũhetwo ndũmĩrĩri itũ ya macakaya na makĩgĩa na mahinda mega makĩhurũkia mũndũ wao na mamenye Ngai eho na nĩ kũmahe thayũ ũrĩa ũtataũkagwo nĩ andũ ũndũ ũngĩ njokete kuona Gatonye kũrĩa guothe ngoretwo ngĩthiĩ nĩ kwĩna timu irabomwo icagi-inĩ tiretwo Baratha o kũndũ nĩ kũrathiĩ gwabomwo timu rĩu nĩ Kiambu nĩ ndonire kwĩna timu iretwo ya Baratha ya mũbira timu ya siasa rĩu andũ maikara mũgetho rĩu iretwo Baratha andũ makaria maũndũ twamatemera matemo haha magĩthiĩ na mbere na gwĩka ta Kiambu kwĩna timu kari mũno iretwo Baratha itongoretio nĩ Ani wa Safari mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Ngwacĩ Boni wa computer Mũngai wa thitima Jino transporter chairman wĩtagwo Kĩmocu na mũndũ ũgwĩtwo Sparks ĩyo nĩyo Baratha ya Kiambu nĩyo makoretwo makĩruta wĩra ũcio kaũndũ karĩa nyonete kiumia kĩu Gatonye hihi njĩgweta ira nĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula kũrĩa Mombatha akĩlament mũno lament na njĩra nene mũno tondũ nĩ araigire nĩ gũkoretwo na thĩna mũno bunge thaa ici bunge on wrong recess na rĩga kwĩna thĩna mũnene mũno bunge wa mawatho kũhĩtũkio na agenda ya bũrũri gũkorwo ĩgĩtwarwo na mbere gĩtũmi araiga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo quorum bunge of bunge 350 quorum ya bunge ya bũrũri ĩbataraga andũ 50 nĩgetha transact biacara na rĩga nĩ akoretwo na thĩna mũnene mũno wa kũria rais 50 members of parliament Senate kũratuĩka mabataraga andũ 15 form quorum still nĩ koretwo challenge nene mũno kuona andũ 15 andũ athure nĩ mũingĩ gũthiĩ no rĩu kuuma rĩ Mombatha tondũ nĩ hakĩrĩ kanyamũ karakiuma na nĩ gũkĩrĩ na mĩago kũu Mombatha kĩgomano nĩ full house koguo nĩ agĩplindaga nao nĩgetha bunge agĩcokereria magĩthiage wakĩona it's very unfortunate atĩ andũ arĩa twatũmire marute wĩra wa bũrũri na matũ represent ũgĩkorwo nĩ maratĩra wĩra ithuĩ twĩha njũkorwo matiragĩthiĩ na gũtirĩ na quorum kamatangĩikaraga magacabithia attendance kũrĩ mũingĩ hands are deho tũgakĩmenyaga ũrĩa gũbatiĩ gũka nĩ atĩrĩrĩ hands are deho nĩ rekordaga tondũ makĩingĩraga na biometric no nĩ batiĩ mahinda kwa mahinda ĩgacabithio tũkamenya nĩ matathiaga bunge it's very important rĩu koguo nĩguo gũkorwo tũkũhana no kĩamũ kĩrĩa ngeithi kuma mwena ũcio asante sana gĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Mũtonya twĩre ahana atĩa thengi mũno Gatonye wa mbere ngeithi nyingĩ mũno kuma itũra ritũ rĩa kũrĩa Nderi mwena wa Kikuyu andũ akũ nĩ marahũkire wega na mandũ manangeithi nyingĩ mũno nĩ mendete Baratha mũno na njoke oro hau ngeithie Baratha iria ciothe cigĩthondeketwo toguo twerwo nĩ Mheshimiwa Ikonya iria ciothe cicokanĩrĩire ikorwo cigĩthikĩrĩria Baratha ĩno itũ ya ũmũthĩ na nĩ njĩ tũkĩrĩkia thaa 4 nao nĩguo moyagĩrĩra yao magĩkorwo magĩchambua maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio ndũkahore ni na mwaki ũcio ũthiĩ na mbere na gwĩthegea o ũguo na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama gwetaga maita maingĩ gũkũ Baratha tũkaga kwaria na kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira koguo wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega maũndũ maingĩ makorwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ona nĩ ngwenda kũhutĩrĩria kaũndũ kegiĩ issue ya counties ũrĩa cikoretwo nĩ ũronire report ĩyo ĩrakĩrutirwo ya counties na ũrogoti wa mbeca na ũrĩa cigĩkoretwo cigĩthiĩ na mbere na funny enough ũngĩrora counties iria nyingĩ cirakoretwo cigĩtuĩka atĩ nĩcio cirogotete mbeca iria nyingĩ ona kĩrĩa kaũndũ tũkarĩrĩria direct Baratha-inĩ tondũ ti kaũndũ kahũthũ nĩguo nĩ ũhoro mũnene ya sawa koguo ngĩkinyia ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ Surveyor nĩ anjĩra ngũgeithie
ngeithie muno by the way na njira ni utiriirie ngwataniro ino itu yanyu nake uguo ni umutete muno na ni aragurite na hari uguo mweri 10 aranjira na ni arendia tumigunda haria kuria royo mweri 10 ugathi umunyitirire muno ku na kaithi gaku na ndio niki utarenda ukagira ndia kuigire kaundu au kega muno koguo mucarie nigetha mukiote gugicira maundu macio Ketugeithie ni Mheshimiwa Kamamoro. Gatonye nyambe ngucokerie ngatho ni kiroko giki ugitwitikagiria tukorwo twi haha na tugacokeria rahuka ngatho ni gutuhe mweke ucio no toguo Mheshimiwa Mutonyo iga tikuga ni ithuĩ twagĩrĩire muno no tukaga kwaria maundu maria maregariũra bũrũri-inĩ na ngacokia ngatho ni ũndũ wa mweke ucio na njokerie muthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngatho ni gukorwo agituhe matu make kiroko kia umuthi na nyanjĩrĩrie na kuga ni ugeithĩtio ni andu akuria gugwitwo Gatanga na Wakadesi ni arandumire Wakadesi uria muturi ugutura aranjira ha hena karau no irau niki riu uhoro wa gutheca mburi gukorwo na problem ringi no na ndarehero riu Wakadesi o hau uririe ukimenye rau waku no akinya niguo muthuri ugwitwo Gatonyera gathiage kiama-ini atari ruhiu riu koguo yes twanyu ni tuguka na maundu macio magithie na mbere koguo wamukire ngeithi kuma kwi muthuri ucio andu othe akuria kirwara na kuria gugwitwo Ngũngũgũ na niwageithio ni Rafd kuma kuria Mabanda na Charles Manjĩ ragi kugeithia kuma kuria Bathi riu ni ndi interest kundu itura ritagwo Ndenderu ni haria ni wahituka Rwaka Kiamba constituency kuria wa Kawanjiko na kwi andu arata kwa to ndagikaraga kuu umwe ni fundi wa mbao agatigwo ni mutumia wake witagwo Waini wa mbao na ng'ang'a wake Macia wa Tide Gas agatigwo ni mutumia wake na undu uria ndirero ni fundi witagwo Maina wa kuu Ndenderu ni ati atumia aya ni ta guthie mundu aga collapse koguo kwina maundu maingi marari andu na ni twagiriirwo ni kumenya niki kiraria kingi thiini wa society naguo wa muico Gatonye ndiwe ka ni ureroreire Embakasi andu mathiite gwetha wira wa jesi ni uronire kirinde kiria kirakinyite kuu uguo ni gukwira kwina ga time bomb no gatuthuke kwina nduthuki ingituthuka tona kuu matura-ini guku mucii wa Nairobi kwina nduthuki yetereire na mundu ngiaria uhoro wa nduthuki mundu ndagecirie ati Al-Shabab ni matuigire bomb ti ID tikinyamu giguka kiripue guku guku Nairobi no wagi wa wira ungiga kwa address uria kwagiriire no gukorwo na thina munene guku Nairobi na bururi mugima koguo ona tukiaragiriria maundu mangi na uria mbeũ njithira engage thiini wa maundu matiganite uria tukurana na njohi ni to address ka issue kau ni ati atungika gu keep mbeũ njithi busy wonderful nyiteire hau arikane andu acio mathiete 7,000 gwetha wira ucio udikae ni aria mathigereire NYS aria mageire NYS ni mari ku andu 7,000 koguo tujuo andu aria matari wira maroke magethe wira wa jesi tugiraji horo andu 50,000 ni mangiari ku acio ni andu specially trained ni NYS na 7,000 na kwenda gwadu bagaithio ni Mheshimiwa Chege thengio Gatonye ni kwojeta rucini rurwo muthi ndimukeno to gwika mauga ti kwagira tukorwo twagiriire no ni tukenaga ni kamwe kigako tuheaga tuhote kwaria na andu aitu ndarari mwena wa Girigiri kuria gwitu ngwira kaingi nyumite Girigiri nyana andu aitu mamenye uguo to no ndithie kuu twaranirie nao koguo ni urageithirio muno ni andu akuria Rangas Girigiri kuria Eburo kuria Baruku Green State he handu hangi Kameme thikagiririo muno hetagwo Nyama Choma Kikope hau no Kameme thikagiririo na maja ndoka ngugeithie muno koguo wamukira ngeithi icio na ni mathikagiriria cio akuna ni mamkwendete muno na ningi niragethio ni mami witu ni twajethio hithi Gatonye muno ndi mwendete na Mutonya agaithike muno ithame niki araugire Gatonye na Mutonya nyina wa Mwangi haria Green State joke njuge Gatonye turate cio itu ni aratutigire haha Kiambu handu hetagwo Kiu ha Ting'ang'a araina miaka 105 ona ndanarwara cio itu ni kuhuruka arahurukire etagwo Phyllis Nyambura wa Ruhiu kwa tugakungwira muturire wake kuria St Luke's ACK kuria Ting'ang'a tucoke tumuhurukie gwake mucii kuria Kiu kuo Ngai ahurukie
ngoro yake handu hega njoke njuke gatonye maundu maria wekite wiki ino Monday he muini wetagwo Herbert Buku neno nini no nini mundu urumagirwo muno ni mbeu njithi Kenya ni araririe na aracunga muhera na arahoya urekeri muno kuri andu a Kenya ati ni gukorwo ni anyitire mbaru thirikari ya William Samoei Ruto mwaka muthiru ni araugire muohere muno tonde ciragia mwaka mwe no ukinya haha andu makorwo makihoya muhera ni ura guikarite araugire akiaria araugire arora mbere no retha ici kuhana arairia Kenya meharirie maundu ni meguthuka makiria kugo ni turakena ni aria maretikira ati ni mahingiciria andu acio ni maratukenia muno ni maratukenia tondu ni uretikira aria twina gathina nao ni aruta mutonya mundu tetikirite no ni ndona nginya nene akeri handu marakinya magetikira ni mahito hingici ni matuhingicire koguo thank you muno reke twambiririe baratha na of course tukĩambĩrĩria hau tondu hau niho horo ukiri actually reke twambĩrĩrie na mheshimiwa Mutonya tondu kaundu gaka ga Vetro ni kaundu garehe nditi muno no a Kenya makaria mena mathuguta togu wakigwa kuri amwe marakiuga maundu ni magithukire muno aria nao marageria gutetera ndeto ino yothe maroiga maya ni maundu me beyond control ya thirikari ti maundu me moko-ini ma thirikari ni uria thoko ya kimabũrũri ihana tereke twambĩrĩrie hau thegi muno gatonye ruhonge rwa EPRA ni rwarutire prices njeru cia maguta ma tawa maguta ma petrol maguta ma diesel na ni tuonire uria ciambatirire na njira nene muno na ti undu wa gukenerera actually hatiri undu wa ungiganwo ni tondu wa giko kiu kwa rita ria mbere thiini wa history ya bururi uyu witu ni turonire petrol na diesel cigikira ciringi 200 na wathikiriria andu aria hihi mekure iguru taru ndirathikagiriria mundu gwitwo Chirchir CS wa energy araugire Kenyans should brace for tough times na hatiri undu tungihota gwika twita thirikari mundu uria uhetwo gitikiria kinene muno kia waziri thiini wa department ya maundu megi energy icio iyo ti miario iria ingikorwo ngitanya gukorwo akiariririo horo wamo na ni urarora nginya ukona andu ni marageria gucompare thogora wa petrol na maguta ma tawa na diesel thiini wa bururi uyu na mabururi maria maturigiceirie ungirora kundu ta Tanzania umuthi uyu petrol ni ciringi 184 diesel ni ciringi 186 president riria ari deputy president ni kuririkana ni uritie kiuria kiu na akiuria ta kundu ta Uganda na nginya na matiripoti na maundu mangĩ ta macio ri niki maguta mao kana petrol yao raithi gukira guku na ili hali mabaga kurehe guku Mombasa magacoka makamba magasafirisha na marori na maundu mangĩ ta macio igigakinya kuria na igacoka igatuika ni kugia raithi gukira guku yagerera ikihitukira na kiu no kio kiuria kiria tungiuria thirikari umuthi uyu tondu ndigwiciria he handu ungikinya uhote gutetera andu ona we nyewe mataretetera tondu waziri akiugite waziri akwirite hatiri undu thirikari ingihota gwika ndiu ni ati ungigicoka uge but kiu no kio kiuria kiria tungicoka tumorie niki petrol na diesel thiini wa bururi wa Uganda thiini wa bururi wa Tanzania ina raithi gukira guku ona tukiaragia uhoro wa ati ni prices cia thi ngima hihi ni kaundu matareka kagirwo ni gukorwo gagika haha kurakinya ati petrol no yambate na ciringi 25 na tugiukira rucini ukore bao ciothe cia petrol stations cicenjetie thogora na cigekira na thogora ucio mweru ri ni haha tukinyite ati tutingihota ku shield mu Kenya kumana na mathogora maya undu ati thogora uyu uroka kwi mu Kenya no tuku ati ugiukira rucini gatonye ndungihota nginya gwikira ngari yaku maguta he mundu uranjiraga utwaraga bathi aranjiraga bathi mbere-ini makihuria itangi marihuragia na ngiri 14 na ngiri 12 na 500 umuthi uyu marihuria na ngiri ina ciringi ngiri 2 na 500 iguru wa thogora uria marihuragia na itangi riu uguo ni kuga ati mundu wothe wi bathi-ini iyo no muhaka aikirio murigo ucio nigetha ngari iyo ihote guthii na mbere na guthondeka baita kana ihote guthii na mbere na gukorwo biashara-ini umuthi uyu ni ukuona nginya nduthi nyingi cirathii uguo cikahorera bara mundu urakurihagia ciringi 50 umuthi uyu ndigwiciria na hena stage ya ciringi 50 ya nduthi regardless ya distance iri urathii tondu no akurihirie kuma ciringi 80 igana rimwe nigetha we ahote gukorwo agithondeka mbeca tareke goli mheshimiwa Toro na ene ndaigua na wetikira maundu matirathi wega yes so ni kuga ni wetikania na andu aria makoretwo makiuga kwa ihinda Kenyans are overtaxed tondu 55% ya rita ya vetro ni taxes it is taxes
So you agree Kenyans are overtaxed? Really overtaxed. Na to mwena wigi fetoro tu ungirora taru ginya ona thitima taru ungirora tokens na turari uhoro wa sector yo yothe ya energy ugukora more than 55%, again 55% irathi kwi magoti, only 45% iroka kuri consumption area we mwenyewe urahuthira thini wa nyumba yaku. Ni kaundu kagirwo ni twagirwo ni ku review na hiyo na tugerie ku subsidize undu tukota guthaitira mu Kenya nigetha biashara ciikike tondu mwisho wa uhoro it's ironic ate no nari uhoro wa subsidy no ni ati murigo yo ni muritu ni urabatara mu Kenya muigire subsidy ne nyamu cia guteithia kateo zaka tigo matwirire mwezi mwa again agagucia matondu toto tulituhire riu gituthi kwe mwezi mwa Ikonya thank you bwana Gatonya na ndebe jokia ngatho tondu mutonya finally niona utheri na niona mwena uria wama na utheri ni wa mwarira na tondu reke gwira mundu man tukore tukimagweta ha kwa ihinda inene na hi mutonya ni tumwiraga gutetera thirikari ni kwega no ni ndathire mwena uria wa mwa kumiraga uhoro uria wama tondu tukore tutukwira matwakwira maundu ni mathire makiruka haria mabati gukorwo mari tukiari horo wa maguta Gatonya ire ndia makire muno kuona ati andu itu kwanja haria na manga mararinga magathie mwena wa Tanzania kunywa maguta no ngirora haria na manga iri na maguta mena raithi Tanzania umenye kunywa maguta na manga bono ucio wa Tanzania neta kunywa maguta turukana guku tondu ririkane Tanzania onayo ni report ire importagira maguta koguo ikianda wa Tanzania koguo Tanzania igikira mathogora ma maguta kwi Tanzania na manga neta turukana yao uria onaga turukana kana guku nikuo maguta makonagwo muno makiria ni ndu wa cost ya transport na ukai imagine ati makinyite muthia wa bururi wao haria megoro biu mu Kenya ni arakira akanywa tondu mena raithi ku nuona the irony of it gitumi kire gitumete tukinye hane tondu wa riri na ne tukwaria uhoro wa Moses Kuria ndiramenya no ngwenda kwamba guteba hanini kana uri thirikari iraigire ati mahinda ni meguthi makirutuhaga maraiga mahinda ni meguthi makirutuhaga niki Gatonya petro iria turanyua muthi ti hingo iragurirwo yaguritwo kabere na kuoguo ni heagwo ihinda ria guka hita mweri umwe meri-ini nigetha ikinye kuoguo petro iria tukanyua mweri uyu ungi kana ndithu iria tukanyua mweri uyu ungi ni ngure process ni ya guka kana na mieri iri guka uguo ni maramenya magurite na thogora uriku kuoguo magikwira ni goka ina goroi ni maramenya ria marakwira tondu matirenda kweheria taxes ici kenda ciikiritwo ni thirikari aya turore bũrũri ta Ethiopia matikira maguta igotio na rimwe maha gwikira maguta igotio na rimwe nikio Ethiopia muthi uyu na petrol tinginyu ciringi igana rimwe na maundu maria mekagwo na maguta thiini wa bũrũri wa Ethiopia ni mahotithagia onjoria guthondeka iganda nyingi na gwika maundu maingi ati igoti riria rigucoka ri taxwo andu aya mararuta mawira tondu ni mahuthirio thogora wa petrol niwe maiganaga thirikari gwika maundu and that should be the hotel thirikari gwitiga wana turore maundu riu itumaro critically tweherie magoti ma maguta nigetha twahuthiria andu cost ya gwika maundu tumataxere hau kanyamu kanini at the end of the day thirikari ni kurealize mbeca iria irenda na ni kuhuthiria andu muturire ndikantanyithana okay ndakunyita riu koguo hau ndio njira tufati tukigera ninge tucoke turirikane undu umwe na heki uri roretie very important na nikwenda tukinya muthenya umwe twiyurie undu ucio ndugu ino tugeire nayo nene muno na mabũrũri ma ria tutarari ndugu na muhi America na mabũrũri mau hau niho turahutirio tondu andu aya nio mararehe conditions ici magereire andu ta IMF conditions ya riri ati nigetha tumuhe mbeca na inyu no nginya muhatiririe andu anyu makiria ati nigetha nguteithie thio hatiririe mutumia waku kana hatiririe ciana ciaku nigetha nguteithie nigetha ngukombere on in fact tiguteithia ati nguhe nigetha ngukombere mukerwo nigetha tumuhe roni ruru mwambe mweherie subsidies ciothe nigetha tumuhe roni ruru mwikira rona maundu ma kuhatiriria andu aku na tugetikira riu tutuikite ni ithuĩ ndari ĩrĩa njerũ biũ ya mabũrũri mau na mabũrũri marĩa manaregana namo reke nguhe example ona bũrũri ũyũ tũrĩ hingo ĩrĩa Kibaki aigire niĩ conditions icio ndigũcienda niĩ nĩ ngwetha mbeca kũndũ kũngĩ na nĩ ngũkũria ũtonga wa bũrũri ũyũ kuma thĩinĩ bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ wathire na mbere kana gũcokacokire thutha nĩ gũthiĩ wathire na mbere koguo tũngĩrerora best economic practices ta iria tuonete na Kibaki nĩgetha twĩyũrie ta bũrũri atĩrĩ njĩra ĩno tũragera no gũtũcokia thutha na nĩkĩo nginya ministers a thirikari mara admit nĩ gũthũka
na mundu ora admit thirikari ni thiini arakwira ati wewe muraia okay we haririo kue aya gatothi gwikama muheshimiwa ni getha tuthie gwicage gatonye ni twambe twitikire uhoro wa ma ni ati thogora wa maguta thiini wa thoko cia kimabũrũri uri iguru. Number 2 twitikire ati ciringi itu ni cabicoritwo ni ndora uria kwagiriire, na tugicoka tukirwo ni mutongoria wa bũrũri ati tutikariha maguta na ndora, tuririha na maciringi. Ngwiciria ni kiumia giki turariha gicunji kia mbere kia maguta macio na tukuruta mbeca icio in form of dollars, koguo gutire handu ciringi igukorwo ikiriha maguta macio. Wa gatatu, riria twaigire uhoro wa government to government, hindi ciothe ndiciragia atiriri Gatonye, riria kwagia ati uroka thiini wa kambuni ino waria na munene wa kambuni ino ri onokorwo wira uria turutaga no advertising ri gukorwo Gatonye no urenda ku advertise mugunda ta uria twerwo ni Kigathi Surveyor no urenda ri kwi mundu witagwo marketer wa Kameme uthiaga makonana na Kigathi ucio no he handu angikinya aremwo ni kumwe offer, no ungiuka gwi CEO mwaranirie na one hena miaramano winayo ni uguthii ihinda iraihu ri no uheo ka allowance kanena nene uguitherio marihi na wokorwo ni uguthianga na kambuni kana ni ukurihanga kambuni. Ngeciria kuri andu mathire maybe makire thirikari-ini aria mathire ku negotiate maguta maitu no ma negotiate maguta macio ri bagaini iria maheirwo ri ndiciragia he handu hangi yagereire tondu ndiokire bombo-ini ya maguta. Koguo ni ndeciragia atiriri tondu ni twaria na Saudi Arabia imwe kwa imwe ri maguta haria bombo-ini ni mekuona a change, but we never experienced that. And I remember mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri magithie kuria na Churchill kwa mukira shehena ya mbere kana meri ya mbere maugire kiumia giki giukite, na hindi yo ni ta mieri ina mihituku kiumia giki giukite ri ndora iri trade na less than 120 mamitanyite kuru 115. Koguo ona kiene ya gukorwo ati ni tureka uguo ri tutinateithia ndora tutinateithia ciringi no ikarirwo ni ndora. Number 2 haria bombo-ini tutiateithikire. Tucoke haha turi muthenya wa umuthi no menye IMF ino etuikarire kwa ihinda riri. IMF ni iraigire ngwataniro yanyu ya G2G kana government to government ti njega tondu yahota kumutiga na gathiri. Koguo ni Kenya ni koragwo na tumathiri kana ni koragwo na gathina ga kuriha tumathiri. Tariu turariha bilioni igana ri kindu thiini wa maguta mau no wikuonie the fuire tuigaga ya kugitira ciringi ya bũrũri ri ni gutegetuka na gicunji kinene. Minister witagwo Churchill aratwirire atiriri tutingimurorera thogora uyu wa maguta ni tondu waki hena kwanja amitire covenant turite na andu metagwo IMF. Koguo IMF ni yugite atiriri mutingihe andu thairira ona tukiragwo ni mutonya ati no gukorwo na yori. IMF ni irite thirikari ino tureta ya Kenya Kwanza gutingikorwo na thairira kuga atiriri ona tungitinda tukirira he handu twerirwo ngombo ni twamunengera na inywe ni u na hindi ciothe ukiheo ngombo ni IMF na mundu witagwo World Bank kinya ni akwiraga igoti riu ukururuta ha. Koguo no ukaga kwira atiri murari 8% ya maguta riu mukinyie 16 niguo tuone capacity yanyu ya kuhota gukorwo mukiriha ngombo iria tukumuhe. Koguo ndenda kumenya uria mureka uria mungiriha we endaga kwiriha niwe kuonagia nie ngeriho u ti uria kamuriha agakwira mbeca irio ikaima maguta-ini ri nicio ikanjokerera. Koguo agikunengera mbeca akoragwo akwirite uguo na ni twerwo ni muheshimiwa Ikonyo uria Kibaki ekire na twarega gutacukia makinya mahana uguo na ni uronire kinya muthenya wa ira mutongoria wa bũrũri akigathiririo ni mutongoria wa bũrũri wa America no ndo makinya maria atacukia na ndireyuria atiriri is it a genuine kana kuri undu marenda na Kenya he kindu marenda na bũrũri na tuyuria atiriri twathii na gicira giki ri mukenya wa kawaida ri atigwoha na tondu ni turerirwo mwico tu yes tondu ni turerirwo twenje githimari no amenya hindi iria muthwa uyu wa kirikaniro ekaga maundu ni athiana na muthigi na hindi iria kwagire kwina thina hari iria-ini itune ri muthigi ucio niguo Ngai amwirire iko hihi mutha wa ihinda riri uretwo Moses Kuria no oke
auge githima giki giakwa tondu ni ndenja kirauma mai ri agicenjie gigituike ni kia maguta togoro ni mutonya tondu ni murata we mweshima shaka majuice Mr. Gatonya ndakenio ni mutonya muno ni ngumugurira cai tuma haha ati ni etikira bũrũri ndũrathi wega riu atigitie guka kwira andu haha onake ni ahendirie andu macagure thirikari ino ngiuguo mutonya ni auga mundu wetagwo Davis Chirchir ni amugweta na Gatonya ngiuka ni njaragia uhoro wa wĩigĩrĩrĩki wa mundu ofici-ini ati niguo ministry ria uri igacire twambaga tiga kwamba kurora maundu maria maroka twamba kurora wĩigĩrĩrĩki wa mundu na njĩre andu aitu Davis Chirchir ni mundu wabutĩtwo wĩra ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa wici wa mbia cia muingi andu aitu mamenye uguo ni mundu wabutĩtwo wĩra no thirikari ino yoka tondu corruption is not an issue wici wa mbia cia muingi ni abutĩtwo wĩra ni undu wa allegedly wa kwĩrĩkana ni ya mbia cia muingi agicoka ofici-ini reke ngwire Gatonya uguo marauga ni global issues ni maheni last year the president Uhuru Muigai Kenyatta ariho maguta tondu magoragwo in jamu citagwo barrels ciaumaga $100 ria 14 na maguta Kenya maumaga ciringi $100 ria 34 thaa ici maguta bar imwe irauma $90 na maguta Kenya marauma ciringi 200 kiria tureka Kenya ni andu mataxirwo muno na marataxwo muno tondu andu aya no mahote kwiyenjera maguta ni gwitua maretua Toiguire minister uga andu aya haria maikarite ri andu aya ni gwitua muhotire mundu tangihota guthi kwenjera maguta make kugo nikio maguta marakinya ciringi magana meri uririkane thirikari ino ekioya ni toiguaga rubies giria giatumite maguta magiegoro ciringi 134 merago megoro ati anga rubies yari ya Uhuru makora magatwira anga ciathire cia ikurukire thaa ici maranja gutwira anga kwina global riu tukarigwa atiriri Uhuru ajia kwendia nginya maguta global nikio magia goro uguo tukacoka tukera andu aya atiriri tigai kuhenia andu aitu mereima ati taxi nyingi muroya hatire haria cirathi mihuko-ini ya andu na nikiona nginya maguta makinya 200 ukaigua ati o liter tax eika ni ciringi 79 o liter ciringi 79 no irathi gwe taxes yani andu makahinywo fiu makaga undu nginya mangeruta haria mari thaa ici ugacoka ugatuika Gatonye ati andu ona mataxetwo uguo ndrona bara irathondekwo ndrona thibitari irakwo ndrona mathoko marakwo hatire kindu urona kirathi na mbere bururi uyu no tax cia maguta andu aitu makihenagio ati murakirwo tax ya iguru nginya maguta tondu gutirakombwo Gatonye wara ngatheti yo muthi irakwira kuma April nginya June iyo ni mieri eri thirikari ino ikombete bilioni 860 ati o muthenya ni marakomba bilioni 9.5 billion o muthenya iria irakomba ukakirigwa atiriri ni mwagi tax andu iguru guothe ni mwa maroni matari mamenyeka na mwathi kura ritu mukamina gutiri maroni muroya kaimbe ciothe muratwara ku cirathi mihuko-ini andu nikio raigua ati nginya andu amagithi mukutano haria marathie he kiharo kiraigwo tayari kia ndege kumba ndege cirathi ciobete angiraigwa mundu arekira thaa ya milioni 8 riria mutheni arekorea riria mutheni arararira Gatonya reke ngwire haria tuthiete tiguo mwe skuli areraga andu ati maica haria mbere ni mekunyitana hathire kindu kinyitanite ni kurekania mekurekania aya eke tuthie ko mweshima Mutonya na tutana kinya hau o rikirenda gukuhe uhoro wa Tatu Boost na Tatu Boost ne giuthi haria urahinya *246 hash na ugacoka we ugacagura namba ciaku ithatu cia munyaka muthako uyu wa Tatu Boost no ukorwo wina mweke gitondu no ukorwo ki boost na namba imwe na namba yaku igiringana na ire wikore kuma thiini wa boost ni ugucokerio kiria wathaka nakio hinya *246 hash giuka nguhe uhoro wa kambuni ya Jerumani no ni kambuni ikoretwo ina utungata guku bururi-ini kambuni itagwo Steel kambuni no ya Steel ni thondekaga macini cia gikiro kia iguru mathondekaga macini cia ngiriga cia urimi cia landscaping no mathondekaga macini ingĩ itigarĩte thaa icio guo we unaruta wĩra wa gwatura mbao hena macini itagwo MS382 gĩũka ngũgũtarĩria ũhoro wa macini ĩyo Mheshimiwa Mutonya gwatuĩka nĩ wetĩkĩra finally bũrũri ndũrathi wega
na niwetikaniria na 53% ya Kenya aria ti uthuthuria roigite bũrũri ndũrathi wega ndenda kũigua we na kanua gaku kiuga kana nĩ ma ũguo nĩguo maũndũ matirathi wega na ngetikaniria nginya na waziri Moses Kuria ati tutirathi hega na tutithiite wega tondu nĩ mwaria marĩ mwendendagwo na nĩ araugire nĩ ma bũrũri ndũrathi wega na ona so rivoti oigite gutirathi wega niguo kuri na Mukenya wothe ni araigua murigo ucio ni muritu na uguthi na mbere na kurituha na ni ndageria gugutarira na njira huthu layman's language ati nginya tumaundu turia tunini ureka guku matura-ini ukona ni urauma haha ugathie haria ukari handu thi 50 riu no gukorwo distance yo ni ciringi 80 umuthi uyu gatonye matatu cia gwitu Likana 131 kuma town nginya kundu gugwitwo itura ria Nderi kuma Nairobi haria Koja guthie nginya Nderi mbere-ini irarihagia ciringi 80 igana rimwe umuthi ni 120 ucoka guthie Nairobi ni ciringi igana rimwe ungithie uingire 105 ya guthie kuria mwena wa Kikuyu ni urakoraga mathaa marashawa magikurihia ciringi 40 uguo 50 thaici mbeca iria ungirihio nini muno ni ciringi 70 hindi iria gutari na jamu na wakinya rashawa ni igana na nduramba gain uguo ni kuga thogora no urathi na mbere ukirituhaga mundu uria urathiaga akahura mai akaruta mai na bombo akamahura nigetha hote ringi gukorwa agitiriria irio ciake nyeni boga uguo nake no aguthi na mbere na gukuongerera thogora ucio tondu nake maguta macio kana ndithuro yo ni arathi na mbere na kuongererwo in fact umuthi uyu gatonye gutiri wira muritu muno riu thaicio na tagutwika nginya civil servant maraiga I can't breathe hihinyirwo na no marari ndiraiguire ingi nio marwarite hakiri ukena rivoti issues ni nginya governor gucia ni agithi agakora nginya thibitari aku andu acio othe riu nginya ni ariu ni tondu gutiri mundu urenda guikara soba kana mundu urenda guikara nomo tondu riu urareherwo mathina mari angi na we nginya maku menyewe nduri urahota gukorwo kihingia koguo ni kaundu kagirwo ni kurorwo na aka ni kaundu twagirwo ni kwira thirikari enough is enough ni mutuhihinyire kuigana riu ni tukinye riu handu twanjie guthaitira mu Kenya twanjie kurora andu ni atia tungihota kweheria magoti tondu magoti maya mekiritwo na ndakwira ni magoti kenda thiini wa maundu megie fetoro magirirwo ni atia kweherio tondu mamwe ona matiratuteithia tondu kiria kurathiru na mbere gatonye riu thaici riu ni gap riu irathi na mbere kiongererekaga ya muthini uyu wi haha thi na aria a thirikari mekuri iguru marathi na mbere na gutonga na yangi marathi na mbere na kuhinyirira koguo hasura ne guthinika hasura ne guthinika taragwira ndo ndiraiguire atiriri gatonye andu acio marathi ya kunyua maguta mukirori ungi wa Tanzania maraigire ta maguta turathi tukanyua kundu kuu ni turaima na mutu uraima ciringi igana rimwe ria 10 kana ciringi igana rimwe ria 20 kundu kuu ni turaima na sukari ni turaima na indo iria ciothe tutumagira oro muthenya micini itu niki ni tondu thogora wa muturire mabũrũri mau withi na thogora wa indo withi mabũrũri mau koguo to guthii marathi kunyua maguta bũrũri wa Tanzania marathi mageka nginya shopping magoka nayo umuthi ungirora mundu wa kawaida uri hagwo ciringi 500 bũrũri uyu ona tiga uguo ngenyambe ngurie kiuria ona kaba kiuge fetoro na dithuru ni cia andu aria makiriga iguru tondu aria makina makari na makambuni na andu ona gutuika ni makiaffecta cost ya maundu mothe maguta matawa wa mongera ciringi 33 rita imwe na maguta matawa nimo ma mundu uria watwiria hasla mundu uria witagwo hasla hasa ndaigua nginya magatheti ni machuga mititu itu riu wi hatikaini tondu riu andu marizotete guthie kuna ngu tondu ndungihota gukiruga na maguta matawa tondu kira mundu ara ciringi 500 athia agure mutu ciringi 200 ona etho uria wa raithi biu wa ciringi 200 ugure ciringi 200 haya agura maguta ma kuria uthimirwo ba ciringi 50 mau no mangigana kuruga nyeni ndika tumika mututu mwarehire twekwo tumika mututu turathi tuguthima ciringi 50 ni tuguthima ma 50 haya icio ni ciringi 50 haya icio ni 250 ndugurite thukuma ndakana nyeni ona icio ni tugituetiriri tukugaina tuhete burai konya manyeni mugunda uka uruge ndurugite cai ndwikirite sukari ndwikirite iria ndwikirite maundu mau mangi mothe ungirora cost ya mundu urihagwo ciringi 500 in fact muthenya umwe ugithira arakorwo na thirĩ wa mwene nduka ungimwikira mathabu make tondu kwanja maguta matawa ndiraiguire ka documentary kurathirwo station imwe ona K24 ndonete mathiete kibira tondu kuu kundu ta kuu ni gutumagirwo maguta matawa muno wakora mundu ucio andu ingi matikora thitima koguo maguta makuona iria maria mwana ugeke namo homework
na maria mekuruga namo ukaiga atumagira maguta ma ciringi 80 muthenya riu ndiatumira maguta ma ciringi 120 riu koguo arora ciringi iria 500 na ti 5 moekaine marionekaga handu oro muthenya ni maibarua cia guchange wakora mundu ucio literally ni gukua rakua so tareka juri ke directly is there hope ati maundu ni mekwagagira tugithii hatiri na hope hope ira twena atonya hatire hope agikorwo he minister oretwo Moses Kuria minister we thirikari-ini aikaraga cabinet-ini kuria thingira wa iragi kuria maundu maciragirwo na nioka nginya umuthi ndona andikite message ya sarcastically era andu aiko murenda ndimwire kwina mwihokori ni ngukimwira niguo muiganire no uhoro wa mane ati hatire mwihoko haria mbere na deputy president nake arigaga muno Moses Kuria atiriri ndima ni urakimera mai no ndukimere kahora urerokire urotekai atire kumira atire tiga kubariria urui mere mai na njira yawe uguo nake arakonka araiga atiri ndeto ici mwayo ndiciamba gutiri kuru turorete na mahinda ni maritu gatonye tukiaria mari wa mbere tabonyite hau gikama hanini tungioka ngwambiriria nawe o ringi haha tatu boost ne handu gikorwo we ukihotanira mbeca bari uri ureka no kuhinya urahinya *246 hash wacagura namba ciaku ithatu ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni I&M on the go app na hamwe na mangĩ marĩa megũkorwo mohoro-inĩ maitũ KRA na KEBS gũkĩrĩrwo mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi Kiambu na rũhonge rwa mĩtitũ gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na mĩtitũ macio na mangĩ nĩ thutha wa ndagĩka ta 4 ũguo ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ I&M on the go app hingura akaunti na bengi ya I&M umuthi ucoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau bengi ya I&M bank ni maratuga o mundu wa igana rimwe uri ukuhingura account nao acoke ige ciringi 1,000 ndeto njega makiria igie I&M bank ni ati utuma mbeca kuma account yaku guthie M-Pesa kana Airtel Money ni free wihike download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku uhingure account umuthi wikire bia wongererwo ugikorwo na smartphone hihinya *458 hash aya twikore gikama gatonye ni njugi atiriri kuringana otoguo mheshimiwa Mutonya uga kuringana kinya na deputy president no haria atoni yake ni different from Moses Kuria o mheshimiwa Ikonya ti Mutonya kuringana na toni ya cigo ciake no irakorwo user friendly ni arenda kwaria kararia na uinyihia no haria Moses Kuria aramigirira metha iguru o uri hana tugana githungu black and white oko ti kwega tukaiga ti kwega oko ni kwega tukaiga ni kwega no kuringana na uria kuhana tigari uthirikari eciriria atiriri kou ti kwega wa kuria turagura maguta ni ati atungika twagirie guku gwitu bururi-ini tondu twathie kuringana na thingi mari gutire hindi mo Kenya wa kawaida ku understand ni kirathie na mbere no tukihuthire igoti riria twina rioi guthaitira mo Kenya tondu ni kiarutaga igoti njugi atiriri riria wongerera bei ya maguta ri kwi andu matekugura maguta meaning ona target yaku yo urogoti wa igoti no igukorwo igicoka thi koguo no agirwo ni gwiciria ni gukorwo na kindu gitagwo balance ingiongerera maguta o uri ni maranyuo tariu ni turonire mwene petrol station ya Kenya haria na manga akiuga ndirendagia ngiri cia lita cia maguta no riu ona gukinyia ngiri irakorwo ithina tondu ni monire kuria maragira maguta ni wega twiyuria atiriri ona tugikaga uria tureka ri wa mbere ni twahotomia igoti na twahotomia kinya wira uyu wa inyuiro cia maguta kana session cia maguta tucoke twiyuria atiriri niki kiratuma a Kenya makorwo na marakara ona mangirwo uguo niguo kuhana ni tondu mutongoria wa bururi riria ahoyaga kurari and I remember in the presidential debate mutongoria wa bururi augire atiriri akorwo gwikindwa ka review ti thogora wa maguta ni magoti maria makoragwo magathikitwo thiini wa maguta koguo mu Kenya aretereire mutongoria wa bururi kana mheshimiwa Rigathi wa Gachagua uria niwe deputy president augi atiriri
ni tondu ni tuheana ciringi 79 cia igoti thiini wa lita ya magutari tukumuithiria na kiundu giki no twarora in the international market gutire hindi kuriagira no thirikari itu no ihote kwagiria tondu na gutwira horo wa kindu gitagwo covenant ati kirikaniro mwarire na IMF Mukenya ndoi nyamu yo itagwo IMF ni ndu kana ndoi ona acio metagwo World Bank we bata wake ni one atiriri ndathie kinywiro kia magutari ndiragura lita mbeca cigana icio ingi ciothe turerwo ni minister tukerwo ni deputy president ni story ithuĩ turenda kwirwo atiriri niki thirikari ireka guthaitira Mukenya kumana na thogora wa iguru wa maguta na muririkane proposal ya iho ne ya kuongerera VAT nginyagia 18%. Yes no menya 16 ya ratu kinya no apotige tobe tuthie mohoro-ini ni thaa 3